na ona oni uri hora mage kuohoka tondu mugambo wiriera-ini. Bwana asifiwe sana. Oguo twambiriria mahoya maitu muthenya wa umuthi ari na riithe witu na tukorwo tukarikiriria muthenya wa kana wa gatano ruci-ini. Sawa sawa nituiguanira undu ucio ungi no tuguthie na mbere na uhoro wa kwiyohithania na kigongona. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Oguo hwaini eitho muthi na rucio uria Ngai witu ekundeithia kana uria roho wa Ngai egututeithia ni hamwe nawe ni tukurikiriria uhoro wa igongona riu. Bwana asifiwe sana. Na ni wega tukahitukaga kiranio kia Ngai nigetha turikiririe ibuku riu ria thamaki tucoke tumenye uria Ngai aratubangira kiumia giki. Ndikuga kana ni tuguthii na mbere na ibuku ria Danieli kana ni tuguthii na mbere na ibuku ria Jeremia, rekei twerekererie moko-ini ma Ngai. Ndirenda tuhoe ni tondu wa rugendo ruru twanyita rwa thiku 4. Ngai ekire ngoro citu hinya, Ngai ekire mĩĩrĩ ĩno itu hinya, Ngai ekire maguru maya maitu hinya rĩrĩa tukumagara, na Ngai atuhe meciria mega tuhote kufocus undu uria twi thiini waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai hotanira mĩĩrĩ ĩno igeragio na ekagwa magerio-ini tondu we niwe ungihota kugitira mĩĩrĩ ĩno na yagerio ndikagwe magerio-ini. Mwathani we nowe ungihota kuhotanira mĩĩrĩ ĩno, na tondu ni uri hinya na ni uri hoti, Ngai kigongona kiama tutongorie kuma umuthi utwarane hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa tugukorwo tukibreak muthenya wa Friday ruci-ini. Na tondu Ngai ni tukwendete muno na ni utwaranaga na ithuĩ, gutiramakania uria daimono ibangite no uria shaitani abangite. Ithuĩ matua maria tutuite nima uturute ndũrĩrĩ-ini, utunganie uturute ndũrĩrĩ-ini, utuhonokie we Jehova Ngai witu, nigetha ritwa riaku Ngai wakwa muthamaki wa thamaki riamure tukaritia na tukaricokagiria ngatho. Tugukumia guku muhuro wa riua na tugaturania nawe miaka itari muthia, na ni tugutura twirahaga ni tondu wa mawiko maku, ni tugutura tukenaga ni tondu wa kiugo giaku, ni tugutura tukenaga niwe, ni tugutura tukenaga ni mawiko maku. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini, thengia meciria ma o mundu thiini witu, meciria ma kwiyenda rugendo-ini ruru, tondu ni njui andu aya nimekwata kuona meciria ma kwiyenda. Tuthengerie meciria maya. Saitani meciria mahuthu kana maritu maria urenda kuhura andu aya namo ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na ndatheria meciria maitu na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igeranio nyingi irio haririirie Saitani ni tondu wa mĩĩrĩ ĩno itu, Ngai tuhotanire igeranio-ini ici ciothe nigetha thiku icinya ukorwo wi Ngai witu. Na tondu ni uri hoti na ni uri hinya, wigocithie we munene wa nene, wigocithie we Ngai mwene uhoti, wigocithie we Ngai utureithagia na ugatumenyerera nigetha umagaranie hamwe na ithuĩ. Watuiguĩrĩra tha itikira gutwarana na ithuĩ tondu twi nawe tutietorio ni kigeranio ona kiriku kia daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoro ya kwiyenda, ngoro ya kwiyambararia Jehova mithengie rugendo-ini ruru,
ngoro yakwa ĩiguĩrĩra tha na mwĩtĩo tũtigithũkanie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na tondũ nĩ ũrĩ hoti we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ korwo wĩ Ngai witũ. Thank you Lord. Mabataro maitũ mothe Mwathani nĩ ũmoĩ, mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ, ũtonga witũ wothe nĩ ũĩ, ũhũthũ witũ wothe nĩ ũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matũ moko-inĩ maku nĩ ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩũĩ, no twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrũĩrĩre, ũtũhotanĩre na ndũkareke matũ maitũ mage kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Ndũkareke mĩĩrĩ ĩno itũ yune maathani maku 10. Ndũkareke rũrĩmĩ rũrũ Mwathani rwarie maũndũ matangĩkũgocithia. Ndũkareke ngoro ici thugunde maũndũ ma waganu. Ndũkareke meciria maitũ mahagaigio nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, reke ũthingu waku wonekane igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie mũrĩithi wa arĩithi, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Hwaĩ-inĩ tũkĩthiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa kĩgongona, akorwo nĩwe tũhũthĩrie ũrutani ũyũ, akorwo nĩwe reke twĩyohithanie na kĩgongona gĩaku, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, twĩyohithanie na kĩgongona gĩaku nĩgetha gĩgatwaragĩrĩria ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire. Nĩnjetereire kuona hinya na ũnene waku, nĩnjetereire kuona mũtũrĩre waku ũgĩcenjia na mũtũrĩre wa andũ aku ũgĩcenjia igũrũ rĩa kwarĩrĩrio nĩ kĩgongona, kũgirĩrĩria tũkue tũthire gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu, premature death. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona nĩ gĩgũtũma tũgimare na tũikare wega kiugo-inĩ gĩaku. Kĩgongona nĩ gĩgũtũma thahabu na fedha ciũke moko-inĩ maitũ tũhote gũgũtungata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai, tondũ kũgerera kĩgongona nĩkĩo gĩatũmire Suleimani ahonokie Adonija mũrũ wa ithe, tondũ anyitĩra hĩa cia kĩgongona ona gĩkuũ gĩatuĩtwo gĩgĩthata. Ũguo nĩ ũgũthatia maũndũ maingĩ igũrũ rĩa kwĩyohithania na kĩgongona. Na gĩtũmi kĩa Adonija ahonokere kĩgongona-inĩ kĩu nĩ tondũ kĩarĩ kĩa mũrũ wa ithe. Aya nĩ ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa ũthurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũguo nĩ ũgũtũhonokia. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene ũhoti. Tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, tũtingĩtota ũtatũteithĩtie. We Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai ũtũrũĩrĩre na ũtwarane na ithuĩ na wĩke maũndũ manene. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamahitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Mĩrimũ ĩrĩa yatakaga andũ ya nda, ya meciria rĩrĩa andũ me kĩrĩma-inĩ, ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe rũa, tondũ nĩwe ũĩ mbara cia kĩrĩma, we nĩwe ũhotanagĩra andũ aku mbara cia irĩma-inĩ, na tondũ nĩ ũrĩ na experience ĩyo, nĩ ũrĩ na ũhoti ũyũ, nĩ ũrĩ na hinya ũyũ, twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki. Wambata kĩrĩma nĩ ũĩ hinya ũrĩa umaga kuo, nĩ ũĩ ũtorani ũrĩa umaga kuo. Jesu ndũgatũtiganĩrie, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩra gũtũhe thayũ, ĩtĩkĩra gũtũhe gĩkeno, ĩtĩkĩra kuoha nĩmĩ citũ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Jehova,
tuhonokie Jehova Ngai witu utunganio turute ndurire-ini nigetha tucokagererie ritwa riaku ria murengatho tucokagerie ritwa riaku ria murengatho ukumio gwaku ri tugiture twirahaga ni undu waku na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwimbo rwa kigongona. TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai.